na mbere tu na kugagiriria mikora na moigwa muici ungi mundu mire ni ndatumirwo riboti ya mukora ungi nake kumbe no thani mahikirio ni andu me Amerika mareho mohiki ma maratathi kwari na ruracio runene muno rwa kwirasiria ta ruria rwa beti tondu maratathi marahira Georgia as we speak mamire Lincoln onake ni onete muthuri wi Georgia Atlanta turaka tukamuigana maritwa tukimumenyaga muri igana sirira muranyendagiria guoya tiri murakie ucobokiaga andu gwika maundu mundu aria gatuika ria guthitango kumenya andu amuroka na njira ino muri igana ucio nake no ikwi Georgia etereire guka yes tukaraga pandamu Amerika muikara mukimenya andu aya maroka na njira iriku maroka na njira ihana atia na njira ici cia mohiki maya tumenyeka marathia atia ko gutire muini utari na muthuri wi Amerika ndakimwirite ni kuri itaramenyete aria hurirwo thimu ni mundu wari ruracio-ini rwa Mary Lincoln rwa mundu wi Georgia Atlanta yes kana marito ndina muno ndiko marekeria ta mwana kenda thina no koni thia ndaga ka uria kungi ndiwe one tuimenya ukahora ora turathie nacoka magatigana na miaka iri amwe aigua divorce ni auma twaiguite ni ndereba cia marori tukanjia kuigua ni hasara ici ciothe ni mugutuhe turenda ikaraga na mibango yothe na mitaratara ngakoragwo ndina list na hindi matana noga mace mahe ni kuya marahe mothe ni mahe ona mumanyite no tuikara mukendicagira maica muranduritie muna heho muno kumbe ni tondu muremenyaga mathina maria mwina mungikamenyeka ni mwanjia kuingiria heho muri naga nginya munyiginyigi munyiginyigi uri koragwo wi cold na wikarite thi ukamenyaga ni tuwi wiu magere ko marahia please be careful our content creators nguriganirwo ni mundu wandirikania nyina wa Natasha ri na nyina wa Kanyari ni sisters andu mewira angiahonokete atukio protocol icio ciothe andu ni family nene muno koguo rĩrĩa mũraria wa Beti anga matunya ngao ciana ri ni family mwenene ni one big family nyina wa Kanyari na nyina wa Natasha they are sisters nduta na uria na mutumia ucio nja box nyina wa Natasha andu mewira thi kuiyete ro nduta thiara mucinga hindi iyo miaka iyo iyaga andu nduta nigetha nyitwo nyina wa Kanyari wako njitetie ringithiria guikiria ni wejetereire ungiaragia so riu ri nduta enagia ni ahonagia ukimu amuga Kanyari oire airi ni heritire maheni ma kwe nyina ni magima yuma mutu-ini akigogikwenda andu gwetia kujia ndawa cia ukimu he mutumia urahonania atangatha nginya na redio ni uria akiri na hinya muingi nginya kwa KBC nduta no akorirwo kuhenia rahenia andu ni na hinya wa kuhonania araririo ni Ngai arero no ahonie ukimu andu magitendaga makinywa mai magikwa makimuthitanga kuria mohigira kira sai kama tuthi igoti-ini akiohwo miaka ino nduta ni agukaba na kuiya ngima nyohirwo miaka iri njera moi kwa thirikari ya moide ndaitherwo hiro miaka iri kuhetithia andu we matie mohire na manda tondu aranyitira mundu mucinga weke atia no athia na mucinga ni njui PA wake wi guku Amerika wanjirie no kwa kibeti ni getha gikorwo ni tondu nginya muici wa mababu nyina wa Kanyari ti kidogo ucio mutumia mona akirite ugarorete wanathimeirio aingira TV station yake anyita microphone akodia mathiomi fake wa gwitikia na maheni maingi muno maheni kwi murio niwe kiria niwe mastermind wa no Kanyari ndakihithaga ni ekaga wega ni kwira andu straight ndaiaga na hinya ni nyimo muheaga muneibia Kanyari ndamakaga ntona ndamakaga backup yake ni nene muno iyo ni family imwe one big family